Limuru yoĩkaine na mũtambũrũko wa makiri ma ĩka cia mĩgũnda ya macani, na ũrĩmi ũyũ ũgatũgĩrio ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ene ng'ũndũ ici kũnyitanĩra gũthundũra njĩra cia gũtigĩrĩra kĩo kĩa ũrĩmi ũyũ nĩ kĩamarehera umithio ũrĩa makoragwo magĩtanya. Twacoka twathiĩ kũgũra cai ũcio kuma kwĩ factory, tũtikonsidagwo atĩ ta twĩ farmers twendagĩrio ota andũ arĩa angĩ. Rĩu twake pack macani maitũ tũtihotaga kuona kĩndũ gĩngĩhota gwĩtũteithia. Koguo ithuĩ ũrĩa tũngĩenda tũrĩ farmers a Highlands nĩ gũthondeka kĩganda gitũ kĩrĩa tũrĩhotaga kũ negotiate mbeca iria tũrĩgũraga, rather thogora ũrĩa tũrĩgũraga macani maya, nĩgetha twagũra tũkahota ku add value, nĩgetha ithuĩ twĩ arĩmi tũkahota gwĩkũria na gũteithia mĩtũrĩre itũ. Tondu we just saw ati no tuhote kuona mbeca nyinga ingĩkorwo no twendie cai witũ, tũgũre cai from the companies, tuthie twendie cai witũ gũkĩra kũgũraga ũthondeketwo from the company. Tũkĩũria company yakwa nĩ ithondekaga rĩ, ona mũndũ individual twagĩthondekere. Kuma magũra mĩgũnda ĩno kũrĩ mũthũngũ mĩaka 56 mĩthiru, arĩmi aya marauga atĩ matirĩ makenera ũrĩmi ũyũ nĩ tondũ wa mawatho ma ũrĩmi na wendia wa magetha maya, na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe andũ ao a wĩra arĩa matuaga macani maya nĩo makoretwo magĩthũkũma kũmakĩra. Twakĩgũrire mĩgũnda ĩno, ũrĩmi-inĩ wa macani ũrĩa wĩmbĩkĩte wa mbere nĩ ũhoro wa mũrĩhĩre wa andũ a wĩra. Mbeca iria tũrĩhaga andũ a wĩra nĩ nyingĩ mũno kũringana na kĩrĩa tuona kuma factory. Twarĩhwo kuma factory kĩrĩa tuona, twaruta kĩrĩa tũcoke tũrĩhe andũ a wĩra marĩa maratũteithia, gũtirĩ kĩndũ tũtigagĩrwo. No kũruta tũrutaga. Ona he mũthuri wĩrĩga kuga atĩrĩrĩ, ona kaba kĩnengere aruti a wĩra ake macani, tondũ nĩo mayanaga mbeca nyingĩ gũkũmũkĩra. Rĩrĩ gwetereirwo mũtongoria wa bũrũri ekĩre kĩrore mawatho merũ ma macani, ngwatanĩro ĩno ya arĩmi a macani ĩrenda ĩtĩkĩrio gwĩthĩra na kuongerera riri macani mao, na oho mendagĩrie macani mao na rĩtwa rĩao, no marenda iganda cia andũ kĩũmbe iria mendagĩria macani mao cirũmbũiye thogora. Korwo atũteithia rĩ, macani maya maitũ mothe tũmenye ũrĩa tũrĩmendagia, tũga package, tũkamendia me maitũ, tũkamahe rĩtwa ritũ, nĩgetha rĩtwa ritũ rĩa Limuru Highlands rĩmenyeke thĩ yothe, na andũ meriragĩrie gũka kũmenya kũrĩa macani maya magũragwo, tondũ nĩ ithuĩ macani ma gũkũ nĩ high quality, nĩ quality ya igũrũ mũno mũno. Na rĩu twamenderia rĩ, mathiĩ mathĩa mathondeka rĩ, nĩo methondekagĩra rĩtwa, no ithuĩ arĩmi rĩ hatirĩ handũ tuonekanaga. Koguo thutha wa wĩra ũrĩa wothe tũrutaga na hinya nĩ ta andũ angĩ tũrutagĩra wĩra, no ithuĩ rĩ hatirĩ handũ tuonaga kĩndũ kana kuoneka wĩra witũ. No marauga atĩ makoretwo magĩtinio magoti manene nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, na nĩ magaga gũcokerio gĩcunjĩ kĩrĩa kĩiguithanĩirio kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũhũthĩrwo gũthondeka barabara iria cirĩ mĩgũnda-inĩ yao. No factory inya tu ciatunyirwo mbeca icio. Factory ici nginya KTDA nĩ matũmagĩrwo mbeca ciao cia road cess. Factory inya rĩ nĩkĩ ciekire? Watho ũyũ waheanirwo wa factory inya na factory iria ingĩ itiaheirwo watho ũcio rĩ nĩ ũrĩkũ? Ũguo tũngĩ demand tũcokerio mbia citũ, twambĩrĩrie gũthondeka barabara citũ cia field road, na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩenda. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩrĩgĩte gũcemania na minista wa ũrĩmi ĩkĩenda athikĩrĩrie makaya mao, na hamwe na mangĩ nĩ kwendekithia ũhũthĩri wa macini gũtua macani ũhĩmbĩrio nĩguo ene macani manyihie thogora wa ũruti wa wĩra, na oho metĩkĩrio kwanjia gĩthĩi kĩao kĩũmbe marĩ ngwatanĩro ya arĩmi. Twaneciria ũhoro wa kũhũthĩra macini mawĩra-inĩ maya, wa mbere thirikari ndĩngĩenda, no tikuga nĩ thirikari, nĩ union ndĩngĩenda, tondũ nĩ yugaga andũ aingĩ arĩa twandĩkaga thĩinĩ wa mĩgũnda twahũthĩra macini nĩ mekwaga wĩra. Wa kerĩ nĩ twĩragwo nĩ factory atĩ twatũmĩra macini tũkĩruta wĩra ũcio wa macani, quality ya macani nĩ gũka thĩ. Kwoguo nĩ gũtuĩkaga atĩ tondũ mendaga two leaves and a bird, twarehe macini gũkũ gũtua na macini ndĩhota gũthura that top quality ya macani. Kwoguo
makoiga tutiagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra macini na magatũgiria kana makarega gũtũ encourage kũrĩa gũtũmĩra macini. Rĩu gũcenjio kwa mawatho megiĩ ũrĩmi wa macani nĩ kũhete mwĩhoko ngwatanĩro ĩno na yetereire president ekire mawatho maya kĩrore nĩguo mone kana nĩ mekwambĩrĩria gũtara irathimo cia ũrĩmi wa macani. Maũndũ mau mothe ma gũtwara macani Mombasa-rĩ, macani marĩkagĩra gũthondekwo haha mabruki okorwo nĩ haha megũthondekagĩrwo kana kũrĩa mũrĩmo Karirana. Koguo matikoragwo na mebabata wa gũtwarwo Mombasa, ona no tũthondeke warehouse itũ harĩa mũrĩmo. Nĩ ũthaka ũrĩa ũtũire ũigĩtwo bengi-inĩ kuona gũkũ nĩkuo kwa mbere kũhandwo macani, na ene gũkũ marendekithia gũkorwo to kũgucĩrĩria agendi a gũka kwĩrorera ũthaka, no korwo thirikari no mahe kamweke ga gwĩthĩra na gwĩthondekera macani maya na thutha ũcio kwĩyenderia matekũingĩrĩrwo nĩ arĩa metagwo brokers na arĩa matakoretwo mahinyĩrĩirie arĩmi a macani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mabruki, Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.